Ni cira uri mbere ya mucirithania Dora Kieni igoti-inī inene rĩa Nyeri utwaritwo ni muikia kura Geoffrey Wahome na James Maina uria wari agent munene wa mubunge wa tene wa Kieni Kanini Kega makienda igoti guteaniria uhotani na kwanirirwo kwa Njoroge Wainaina ta mubunge wa Kieni gīthurano-inī kinene kia mweri wa kanana. Eri aya kugerera wakiri Ndegwa Njiro ni mahoete igoti gwatha komishoni ya ithurano na mihaka IEBC kumahe rutha rwa guthurima mitambo ya KIEMS iria yahuthikire Kieni gīthurano-inī kiu. Oho makahoya igoti gwatha IEBC mahingurira mathome na macabithie uhoro uria uri macini cia KIEMS iria ciahuthikire gīthurano-inī kiu mbere ya igoti rithikiririe na gutua ihoya ria cira. Gukire uguo ni mahoete igoti kuheo rutha rwa guthurima register ya aikia kura aria mathamirio kuma mweri wa kanana mwaka wa 2021 nginya mweri wa mugwanja wa mwaka uyu. Mucirithania Dora Kieni agiathana cira uyu ugacoka igoti-inī tariki 31 mweri uyu wa 10 handu-inī ha Inoro TV ndi kaunti-inī ya Nyeri. Njitagwo Martin Munene.